Uteti wa gitaro kia Mount Kenya ni urahirwo ritu munene hindi ya mucemanio wa mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na gikundi gia atumia atongoria na muingi kaunti-ini ya Murang'a. Kalonzo akiuria gitaro kia Mount Kenya kwaga kuriganirwo ati President Uhuru Kenyatta niwe mutongoria wao. Sasa tangu Uhuru awe president na deputy wake ni Ruto, akuja kuwa amani hata ya roho. Unajua viongozi lazima wawe na roho ya kuaminiana. Sasa huyo ameanza kumtusi and there's a worst thing. Yani Ruto anaamini yeye anapendwa na Wakikuyu kushinda Uhuru. Fomu ni baba na nake muthaitha mweri kenda tukire tene niguo nganja ithi na tondu muthuri ucio tutire twamuikiria kura riu tushikie na fujo na nie ndamutuma mundu athie door to door wagutha aria marega kuhingura murango kagira na dirisha kwa sababu inawezekana. Ihinda-inĩ rĩu Kalonzo ni aracokereire ndereti ya ngũĩ cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2007 akiuga atĩ aingĩ arĩa mahutirio marĩ a kuma Mount Kenya na ũguo akiuria mũingĩ wa kuma gĩtaro gĩkĩ gwĩciria kerĩ. Si mnajua watu walioragwo? Mmesahau? Na mwenye kuamrisha? Yani mmesahau? Nyinyi watu wa Central mmekula kichwa ya squirrel. Mkamba anaamini ukiwa na mtu kusahau lazima umekula kichwa ya squirrel. Ama ile ingine ya ngiri. Lazima tuulizane mambo kama haya. Na wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhithũka ĩgiĩ ikobi rĩa Ruto kũrĩ Uhuru, Kalonzo augĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ Ruto nĩ mũtongoria ũrĩ marakara. Gũkũ nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege akĩũria atumia kuoya mweke ũyũ wa gũkorwo wathani-inĩ nginyagia gĩkĩro-inĩ kĩa president kugerera munini wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karũa. Na mimi nakumbuka because nimekuwa kwa serikali kwa kiasi kikubwa. Nakumbuka mjumbe wa Eldoret North alikuwa anaitwa Ruben Chesire, aliaga dunia. Alichapwa coffee in State House na my friend Samuel Arap Ruto. Alimchapa kabisa, yani kumpiga. Kama watu wanasema Uhuru ako na hasira, mwenye hasira zaidi ni Ruto. Sisi ndio tuko sasa na wakati ni wa mama. Na yule mtu ametupatia mama pale juu ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 si tutaamka mapema wa mama. Tuamshe wazee, tuamshe watoto. Tujidwode. Tuge Raila Amolo Odinga. Manyoni imute ko jono atetuga Raila Amolo Odinga. Uteti no guthie na mbere na guceca ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatu iria citigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.